Maya na mamwe maria tukuharireirie Inoro miaraho. Douglas Kanja gutetera borithi akiuga tio maranyita andu migwate. Minista wa ugitiri gukungwira thigũkũ na maabitha kuhurana na wici wa mahiũ Baringo. Uhatirireku wa muhuko guthararia hoti wa ingi gukungwira mambura ma thigũkũ. Ndirageraga haha thaa 11 manangirite nie ndireigua guoya wa guthie tondu ndina murangi umuthi nie no hurirwo na guku ati ndirahura biacara ni hura biacara tondu no githia thoko ti uri okire na mbia ringi ciothe ucitwarire ucitigire indo-ini koguo ni fia wi nayo waga ni ngero urigerwo ni anake acio. Na aikari a Kandara gutetia guthamio kwa maabitha othe a borithi a ceceni 4 na mathenya mao matire maihurio. Ne miaraho miega ya tariki 26 mweri uyu wa Dithemba mwaka wa 2024 o haria hothe ungikorwo gitwamukira mwiroreri wa Inoro TV twina ngatho ni undu wa gutucagura ugithiaga na mbere na gukungwira mambura maya ma thigũkũ. Maya ni mohoro ma Inoro miaraho na nie ngikwamukira mitambo-ini njitagwo Gathoni wa Jihia. Na riu tukiambiriria mohoro maitu ni ati munene wa borithi Douglas Kanja ni arekereirie riboti ya kuregana na ndeto ya maabitha a borithi gukorwo makinyitana migwate, akiuga ona ciiko cia unyitani migwate ciongererekete wira wa borithi ni gwikia andu ngono na kihoto ti kunyitana migwate. Riboti ino yukite riri atongoria matiganite oro hamwe na kanitha moritie President William Ruto atigithie ciiko cia unyitani migwate iria makiria iratungio andu ethi guku muingi ugithie na mbere kwiyuria ni maranyitana migwate. Waithira wa Ndwati no ratwambiriria mohoro maitu ma Inoro miaraho na riboti ino. Ndumiriri cia mambura ma thigũkũ mwaka uyu ni cia andu mainamite ngoro ni kuongerereka gwa ciiko cia unyitani migwate na uria ciihirire guku bururi-ini na gutire makinya maratacukio ma gwethana na nyitani migwate kana aria manyititwo. Icoki ria munene wa borithi Douglas Kanja ni riboti ino irerekereirio kuri nyumba cia mohoro akiuga ati borithi ni manyitete riboti cio nyitani migwate ciiko iria irathie na mbere na kuhanika no ti maabitha a borithi maracitabania na gutire ceceni ona imwe ya borithi ihingirite mundu o wothe urekwirwo kunyitwo migwate. Kanja athiete na mbere na kuga ati ona gutuika bururi wa Kenya wina wiyathi wa mundu kwiturura andu mabatie gwikagwo na uigiririki munene. Augite ruhonge rwa guthuthuria uruti wira wa maabitha a borithi rwa IPOA na honge itari cia githirikari ni irathuthuria ciiko cia maabitha a borithi. Nake seneta wa Nandi Samson Cherargei rurenda-ini rwake rwa X ni oritie ruhonge rwa uthuthuria rwa DCI kuhe a Kenya anja no uranyitana migwate kuona ndumiriri ya munene wa borithi Douglas Kanja yugite ti maabitha a borithi maratabania ciiko ici. Kanja arekereirie riboti ino thutha wa ndumiriri cia kanitha itiganite cia mambura ma thigũkũ iria cia kuria President William Ruto atigithie ciiko cia unyitani migwate makiria kuri andu ethi aria gukinyĩria riu gutire na waragania kuria mangikorwo maroretio. Ngiribotera Inoro TV njitagwo Waithira wa Ndwati. Turio hau kanitha no uthiete na mbere gukumithia thirikari na ruhonge rwa borithi ni undu wa unyitani migwate uria ukoretwo ugithie na mbere bururi-ini. Muthikabu Samuel Kathita wa kanitha wa Full Gospel Mwingi kaunti-ini ya Kitui augite ni kieha kuona andu ethi ta Bernard Kavuli murutwo wa University wa MKU na uria umite itura-ini ria Mumoni Mwingi ya Rugongo akinyitwo migwate na nginyagia umuthi ndoikaine kuria ari. Augite ayuthi ni urucio rwa bururi na mangikorwo maunite watho mabatie kunyitwo na matwarwo igoti-ini na mahingurirwo thitango no tigutungio minyamariko ya matuko ma thirikari ya keri ya bururi. Riu akienda borithi mataririe no uranyita andu migwate angikorwo tio.
Na mambo ya watu kuuawa hivi na ovyo hivi, tafadhali watoto wetu ndio future yetu. Wale vijana wako university tukiua wote, au wale wasichana ambao wako university na wako kwa vyuo vikuu tukiwaua, we are now going back to where we were in 1963. Kwa hivyo mufikirie mara tena. Kama wewe umepewa mamlaka na kazi ambayo impendezi Mungu, tafadhali Mungu yuko. Tafuta sababu ya kuacha kuua. Tafuta sababu ya kukosa kufanya wamama kuwa na mayatima na nini. Tafadhali wa Kenya na waomba muache hiyo. Minista wa ugiteri Kipchumba Murkomen ni agathiriirie wirutiri wa maafitha a ugiteri aria makoretwo makiragira icigo iria ikoretwo igumirwo ni wici wa mahiũ gitaru-ini kia Rift Valley ya rugongo. Augite wirutiri wao uria wikiritwo uritu nio gukorwo mateguthie kuri family ciao gukungwira mambura ma thigũkũ niguo ucungiriirie maciaro ma wira wao kuonekana na ugiteri gucokereria matũra-ini macio. Wambui wa Macharia no twarire riboti ino. Abeine cia kuiga ugiteri cia Kainuk, Garatuko, Tot na Takwel kaunti-ini ya Baringo nikuo minista wa ugiteri Kipchumba Murkomen aratindire muthenya wa ira hindi ya mambura ma thigũkũ ya Christmas akinyitanira na maafitha aria marathie na mbere kurumia ugiteri mwena ucio. Murkomen ni agathiriirie wira uria maafitha aya hamwe na angi aria mari icigo-ini ingi cia bururi makoretwo makiruta gutigirira muingi wa Kenya ni mugitire. Even as you do your security operations, we will move to the next phase where we will work with the deputy county commissioner, the county commissioner, and the civilians, the chiefs and the citizens of the areas of Kerio Valley to see how they can own up towards peace. And one notable and very pertinent and very important ingredient that has brought this is the cooperation the three units, including all the arms of government, have brought in making that this particular part of the country is peaceful. Augite ni wirutiri munene makoretwo makionania gukorwo ati ona matinukaga hindi ya mambura ma thigũkũ tori uri mutugo wa a Kenya niguo kugitira bururi. And so for you also, there is no better way that you are demonstrating love for your country than the sacrifice you have made in life to make sure that you operate in such environment so that Kenyans can live in peace. This is a true measure and a true show of love. So for the Murkomen no agathiriirie wira munene uria urutitwo mwena wa Kerio Valley kuria gukoretwo no haguku wa ugiteri wira uria ugite no agutwarithia na mbere gutigirira ona kuo aikari ni makinyirio motungata mothi wa na mbere. As a ministry, we are committed to make sure that the work that is going on in this region is done into its conclusion to the level where citizens will accept to live together in peace without really having to bother the rest of you to live in this very area, so that the law and order is going to be restored and that these communities who are in the Kerio Valley region are going to live together in peace. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Girifo tera Inoro TV retware kwani Wambui wa Macharia. Aciari ni mathingatitwo maririkane kwena murigo wa githomo gia ciana ciao umetereire thutha wa mambura ma Christmas na magirirwo kuhuthira mbeca ciao na ubaciriri. Anyiti itemi ruhonge-ini rwa githomo manyitiriire ati kaingi aciari mahuthagira mbeca ciao ciothe mambura-ini ma ihinda inini magacoka gitangiko-ini gia kuingatirwo ciana cukuru ni undu wa bithi, indi marerwo ati mangiganania mathabu maikeno na githomo maundu mothe no maiganane. Kungina kuo arutwo aria mararikirie form 4 ni mahetwo utarani wa uria mangithemana kurika ukombo-ini wa uhuthiri wa dawa na njohi cia kurevia, maundu maria maharaganirie andu aingi miturire. She just closed the office, stepped out, and we had to tell you about
that person made of customer service. Ando aitu tutigaretia ciumia igere tuhingure cukuru athuri tukiriana tukinyua turirikana mabuku mweri 6 nitugakorwo tugicoka cukuru kungikorwo kuri thoni nene muno ati wenu oroiga kama tulivyo na kiumia kia mbere ciana igithie Kanjugu na Kieni na ndekei mwana waku ni wa mbere gucamania nake akiinuka. To the students during this festive season, what I can encourage all of us to consider is all seasons as a student, you're supposed to know that you remain a student despite the season. So as you enjoy, please remember that you have a future and we need you, because tomorrow you are the leaders of this nation. Do not engage in activities that are going to destroy your life, but in fact consider being a mentor, being a good example, being a role model to the others, because there are so many people who are looking up to you because you are ahead of them. Kogina ko aikari a kiriko na matura maria marigiceirie thiini wa wodi ya Ngararia Kandara kaunti-ini ya Murang'a maraikara na haho ya kwaga mumateithuri kungiumira wikinae mwena ucio thutha wa maabitha a borithi 5 aria mari ceceni-ini nini ya borithi ya guku kiriko kweherio mieri 6 mithiru na gutigana kurehwo angi gukinyeria riu guku Kandara gwika kwina ceceni cia kinya o 4 iria borithi cieheririo gutekurehwo ingi ta uria Joseph Wachira kuma muhuro wa kaunti ya Murang'a aratariria. Kwa ihinda rĩa mieri 6 riu ceceni ya borithi ya Kiriko mwena wa Ngararia Kandara ikoretwo ikiferi thutha wa maabitha borithi guthamio ni thirikari. Ũũ nĩ ona thengia wa kwĩhotha kwa aikari a mwena ũyũ mĩaka mĩingĩ mĩhĩtũku rĩrĩa mahothanirie kĩgĩna gĩa kũgũra kĩea gĩa gwaka ceceni ĩno. Ndĩrageraga haha thaa 11 manangirite niĩ ndiraigua guoya wa gũthiĩ tondũ ndĩna mũrangi umuthi niĩ no hũrĩrwo na guoko atĩ nĩndĩrahũra biacara nĩhũra biacara tondũ no gĩthia thoko ti ũrĩa ũkĩrĩ na mbia rĩngĩ ciothe ũcitwarire ũcitigire indo-inĩ koguo nĩ bĩa wĩnayo waga nĩ ngero ũrĩgerwo nĩ anake acio. Wakumakania nĩ atĩ gũkũ Kandara rĩu kwĩna ceceni ingĩ cia borithi iria itunyũkithĩtio borithi othe na gũtigwo ũguo ta Kawendo, Gakũi na Gatitũ nĩ ũndũ ũratũma wĩkinaĩ kwanjia kuongerereka mĩena ĩno. Ona cio nĩ iraiywo ngũkũ nĩ iraiywo ta rĩu haha kuma mũgũnda wakwa wa Gatatũ harairwo mbũri ya mũtumia ũyũ mũkũrũ na kori karoywo karathecangwo karoragwo. Inspector wa borithi angĩkorwo nĩ shortage wĩnayo ya maabitha a borithi, it is the highest time gũkĩrikurutwo borithi angĩ twĩna anake matarĩ na mawĩra. Tuthiĩte ihinda rĩrĩa makorobia matuagwo na nĩ tũĩ hĩndĩ ĩyo nĩ gũkoragwo na ũici wa makorobia mũno na no twende gũkorwo hena borithi ũndũ ũcio no wage gũkorwo wĩkuo. Mũnini wa komishina Kandara nĩwe Peter Maina arauga borithi aya atĩ kweherio ĩndĩ nĩ thama ya kĩmũtugo, akiuga nĩ metereire kũreherwo maabitha angĩ a borithi. Those are transfers and transfers are replaceable. But after how long? Si ati ni kutoa. Walifanywa transfer lakini the replacement hajafika. Kiribotera Inooro TV kuma Ngararia Kandara muhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Tukiuma kũu Murang'a tukumenyithie ciĩgiĩ mĩtino ĩtiganĩte ĩrĩa ĩhanĩkĩte na andũ 3 nĩ makuire hau rũcinĩ rwa ũmũthĩ thutha wa ngari ya ũkui wa mũingĩ ya andũ 14 kũgũthana na nduthi. Mũtino ũcio ũrĩa ũhanĩkire hakuhĩ na thoko ya Kong'ou Nyakat barabara-inĩ ya Gatitũ Kendu Bay ũtigire andũ angĩ 3 marĩ na nguraro na rĩu mararigitirwo thibitarĩ-inĩ wa St Anne's Nyandero mwena ũcio gũgĩtuĩka nduthi ĩyo ĩgũkuĩte andũ 4. Nakuo itũũra-inĩ rĩa Chemosit Belgut kamwana ka mĩaka 16 nĩ karakuire kumana na kũgũthwo nĩ thitima gathiĩte kũhonokia andũ marĩ matatũ-inĩ ĩragũthire gĩkĩngĩ gĩa thitima.
kungi nakuo andu 10 marathie na mbere kurigitirwo thibitari-ini munene wa Naikuru mari na nguraro cia mugongo, mutwe, maguru na moko thutha wa mutino uria urahanikire riria rori igire iraguthanire kiongo gwa kiongo ikuite andu aya na angi makiuma migunda-ini barabara-ini ya Njoro guthie Mau Narok. Ya ciana iria iramatagirwo miciini ya ciana cia nguriai niciongererekete kumana na aciari amwe gutiganiria ciana kumana na uritu wa muturire uguo ikahonokio na kuigwo miciini ino. Riu aramati a ciana ici maroria thirikari kugia na mubango wa uria ciana iria irarererwo nyumba-ini ici iriyukagio na kunyitithanio na family ciao niguo gukinyaniria watho wa kuhinga micii ya kuramata ciana cia nguriai uria wirigite kuhitukio. Kuringana na aramati a ciana cia ngoriai miciini iria maikaraga na ciana ici, namba ya ciana iria iraramatwo ni ongererekete. Ni ciongererekete na rate nene muno. Na thina umwe uria munene turona twathie street-ini ni undu wa ciana kwaga irio cia kuria na kwaga gwa gukoma. Nganja ni marathi makiongererekaga na no mekuongerereka angikorwo maundu matigukorwo makihutha na kuu miciini. Maundu mangiagira muciini ndikuona mwana agiteo. Uritu wa muturire na ngui cia kimucii ni imwe cia itumi iria iratuma ciana ici gutiganirio, na uguo anyabari na arugamiriria ciana magacicariria uikaro. Responsibility ya thirikari guthondeka economy ya bururi ku make sure ati muturire ni wagirira kuri thiini wa families, na nigetha family itige gukorwo na differences nyingi ici iratuma nginya ona ciana na aciari itigane ona kana ciana ciage kirigiro thiini wa muturire. Tondu na gitumi kiria kinene kiratuma ciana ciure ni tondu gutire na indo cia kuria cia mucii. Mwana akerwo ni nyina ukira umagare uthii ukahoe nigetha ona nie ngiethaga gwakinya hwai-ini tuone kana gwi kindu tungiria. Ona gutuika ni maraheo uteithio wa kurera ciana ici ni thirikari, aingi ao macuthagiriria uteithio kuma honge itari cia githirikari na andu kiumbe niguo kuhota kumenyerera ciana ici iri cikaro-ini ici. Micii teo no ithie kionekaga na thirikari ndegeciria kunina ni icirio ria thirikari ingihota guteithia kuheana kigina kimanage mucii toyu tondu ni mareka wega mathie makigradeaga na tondu ni marihagwo wega mbeca icio macoka magatuma kwao. Na riu ona andu aria twinao marathie mabururi macio ona ongerora ni kuroneka ati mbeca iria ciumaga mabururi ma nja igoka guku ni undu andu aria mandikitwo na kuu ikorwo nyingi muno. Riu marenda thirikari ihingie mendekithia ma gutigirira ciana iria cikarite micii ino miaka mingi ni cianyitithanio na family ciao. Thirikari irenda ituike ta stepping stone thutha kuoya mwana agatuika rehabilitated, agacoka aka reintegratwo kana akanyitwo agatwarwo community kuria oimite nigetha na mieke mingi yoneke ya gwikira ciana thiini wa children's home tumathengie bara. Gukiri uguo thirikari ikiurio guteithia andu aingi ethi kuyukia mieke ya mawira maria maranirirwo nja wa bururi niguo kunyihia mathina maria mari kuo family-ini na niguo makahota kuhingia mabataro ma kimucii na kurera ciana. Uguo andu aingi mangithie na nja uguo ni njui ati ni mekuhota guteithia andu ao aria me guku na mikarire ya andu aria me guku na andu ao ni ukorwo injega. Handu-ini ha Inoro TV njitagwo Charles Gikunga gwa Kariuki. Thaa 7:20 na mwiroreri urathie na mbere kwirorera mohoro ma Inoro miaraho. Twambe twikirie wona twacokereria turi na mangi maingi.
tugakwamukira ringi mitambo-ini mwiroreri tuthie na mbere na mohoro. Aciari ni moritio kurora irio iria marahe ciana niguo kunyihia wongerereku wa mirimu iria yumanaga na ciana kwaga kuria wega, undu uria ungicungiriria kuhoma gwa ciana. Maya ni kuringana na ataramu na arigitani a mirire miega kaunti-ini ya Murang'a hindi ya urigiti utari marihi kuri muingi itura-ini ria Kabirwa. Arigitani aya makiuga ni hari bata aciari gwikirira hari irio iria ithondekaga hinya wa icoka na gwikira mwiri hinya. Kuringana na arigitani aya, uthuthuria uria wikitwo wonanitie ati gicunji kia 26 hari igana gia ciana bururi-ini kiri ugwati-ini wa kurwara mirimu iria yumanaga na kwaga kuria wega, na kaunti-ini ya Murang'a thina ucio uhutitie gicunji gia 10 hari igana. Stunting. And when you come to Murang'a County, 10% of the children in Murang'a County suffer from stunting due to malnutrition. We have seen most of the parents have been giving their babies starches, but they've been ignoring both plant and animal protein. We have encouraged them and taught them to be giving their kids those proteins because they have a lot of benefits in their body. Ningeomba ya kwamba tuwe na madaktari kama hawa na camps kama hizi mara nyingi, kwa sababu community itakuwa ikibenefit sana. No aikari a estate cia Riverside, Blue Valley na Runda maria mari ward-ini ya Gatimu kaunti-ini ya Nyandarua marateta ni kwaga mai matheru, thina uria makoretwo naguo kwa ihinda ria mweri umwe riu. Thina uyu wonekete thutha wa kambuni ya mai ya Nyahu Wasco kuma Nyahururu kurengera kambuni ya mai ya Nyandarua Water mai ni kwaga kuriha thiri wa ciringi milioni 2. Riu muingi wa matura maya urenda thirikari ya Nyandarua igirire na gutuithania ndugamano ino niguo manyihirio minyamariko iria makoretwo nayo. Mwandiki witu wa mohoro Peter Mwangi arena ripoti makiria. Matura maya ma Riverside, Blue Valley na Runda maheagwo mai ma muberethi ni kambuni ya utambia wa mai ya Nyandarua Water and Sanitation nio Nyandawas. Ona gutuika kwa ihinda riu aikari matikoretwo magikinyirwo ni mai matheru. Tugite na issue ya na problem ya mai muno makiria thini wa itura riri tondu ni turanywa mai na riu kwa ihinda ria murimu gima mai ni magite matironeka. Riu mai ona ria moneka maroka mai mena ndoro nyingi muno. Tukotwo kwina thina muno tondu riu na ndwa makopora guku nyumba ni marathama muno ni ndwa gukorwo gutina kwina thina wa mai. Kuma hau ningi ugakorwo mbeca mai magithi mbeca nyingi muno. Yenda kiriti ari nyingi riu ni nyingi muno no ni hindi mai maga muno. Na iria mai moka makorwo mai macio mena giko muno mai mena ndoro kuguo na kono kuhura nguo no kugacaira gaca. Tukoretwo na thina muingi muno for the last 1 month. Tutikoretwo na mai guku ngina gwithamba ni thina, cioro guthie cioro ni thina, ngina mbura tiranunga muno kunuga uru biu. Kambuni ino itambagirio mai mayo ni kambuni ya mai ya Nyahu Wasco kuma mwena wa kaunti ya Laikipia, ona gutuika ni yarengire utungata uyu kumanagia na thiri uria kambuni ya Nyandawas iregete kuriha. Kuringana na murugamiri wa kambuni ya Nyahu Wasco niwe Bernard Mwaura ni ati ona thengia kuiguanira na kambuni ya Nyandawas ndikoretwo igika ta uria maiguithaniirie niguo guthie na mbere na gukinyirwo ni utungata uyu. Ta mweri mugima ni kugite na thina munini uhoro wa marihi ma mai na Nyandawas ni reharirie rihe mbeca no riu mai maria maraheana kana yukeke commitment tutiregete na tondu iria ngikita commitment ndicokaga kariha mai ni turoria igiteithiririo ona igiteithiririo ni county government ya Nyandarua mahote kuriha thiri uria menaguo na ithui tutiri na thina ni tukumacokeria mai mijitire tondu tutingienda andu makorwo makinyua mai mataraigua makimakenia. Mai twina mathina maingi muno ma mai ta ithu atumia turoya mitungi tugathie gutaha mai rui ha kianda haitu hena karui kau onako ti uria gegatheru onako kena mai moru piu. Uyu ni thina utambiirio aikari aria riu matarakinyirwo ni utungata uyu wa mai na riu marahuthira mai ma kuma rũĩ rwa Gathara makiuga mai macio ti matheru.
Ngiriboti Inooro TV kuma taoni ya Nyahururu guku ni kaunti-ini ya Laikipia njitagwo Peter Mwangi. Namba nene ya Kenya no ithiete na mbere na guteta ni undu wa thogora wa iguru wa muturire, amwe makiuga ati aingi ao matinakorwo na kanya ga gukungwira thigũkũ ni undu wa wagi. Aria mena uhoti ni moretio gukorwo makirumbuia aruna ao makiria mahinda-ini maya. Riri namba nene ireyumiria riria kwena uheani wa uteithio matura-ini. Boni Wathuku ni aratariria. Mwena wa Jufred Kagumo kaunti-ini ya Kirinyaga ni kuona banene ya ikari ya matura maria marigiceirie meyumiritie na wingi na niguo kwamukira irio cia miaraho iria maraheo guku hatari na marihi, na giki ari kionereria kia uria muturire ukoretwo uri muritu kuri andu aingi guku bururi-ini makoretwo matari na uhoti wa kuona irio. Na kuona ati andu metagirwo uteithio hindi ya uteti, rita riri ni mugaru wa mwakuru na ethi kuma icagi-ini cia taoni ya Kagumo maugite ati matire na uhoti wa kwirugamirira mambura-ini maya na nikio meyumiritie kwamukira kiria kingioneka. Yuko ya rita riri ni njega no ina moritu mambithemba na mithemba. Kuringana na ikari mwena oti andu aingi magukorwo na uhoti wothe wa thigũkũ, kuona ati ni gukoretwo na unyihu wa mbeca oro hamwe na mawira guku bururi-ini. Kuna mauritu ma muturire muno no muthe ni ndakena muno twatugo ni Jufred twaria twabona nginya ndakuira twana na ni ndacokia ngatho. Ona muthe tutikumenyaga tukuria andu na ni twatugo ni Jufred na ni twakena. Riu ni ndari mo nginya ni chapu ino ni uria tugunite guku uguo, arafu mutheni atumenyereire wega muno tondu tutikoretwo mawira uria gute mawira nake ni aturoraga wega muno mambura-ini maya ma thigũkũ mostly 25 tukaria tugakena wega muno kwanja. Ni undu uria utumite Frederick Munyeri uria utafanite iruga riri kuria andu gukorwo muhari-ini wa mbere hari guteithania makiria mambura-ini maya, kuona ati ekite o kwa ihinda-ini ria miaka 19. Koguo mwaka ni thondekaga thigũkũ ngeta andu aria matarahota kuruga thigũkũ na kwao tukaria hamwe, na undu ucio ni nyonaga wina umithio. No mwaka uyu andu ona ni mandegenu muno tandu andu matina mbeca mihuko-ini na bururi utire na mbeca, tutiramenya ni ate kurathi na mbere. Koguo thirikari ni icirie uria andu mangigia mbeca mihuko-ini na guthondeka majani magie mbeca na kahua. Aikari nao makigia na mwihoko ati maundu ni makwagirira makiria mwaka-ini uturorete wa 2025. Handu-ini ha Inooro TV kuma Jufred Kagumo kaunti-ini ya Kirinyaga, njitagwo Boni Wathuku. Tukiuma Kirinyaga tuthie Kiambu na aikari a matura maria marigiceirie rũĩ rwa Nyakibaĩ Gatundu ni moete ikinya ria gucangithia mbeca cia kwiyakira daraca ya rũĩ rũu iria makoretwo magithaitha thirikari ya kaunti ya Kiambu imakire no makaya mao matire maiguo. Aikari aya ni matetetie thirikari ni kwiranira ciraniro itarakinyanira, makiuga manerirwo gwakirwo daraca ino iria inyitithanagia matura mao no icio cikoragwo ire o ciraniro tu. Wairimu wa Njogu ena riboti ino makiria. Miaka mingi aikari a Marĩ-ini, Matara, Muchakai na Ngarariga gicigo-ini kia Ũmbunge gia Gatundu ya rũgongo kaunti-ini ya Kiambu makoretwo magitumira daraca iria ikoretwo iri ya mbao kuringa rũĩ rwa Nyakibaĩ. Ici ni mbica cia ciana, andu ethi, atumia na athuri makuite indo cia gwaka ta banga, hurubaro, makonia, homa na macini cia gwatura mbao cia Powersaw niguo gwaka daraca ino iria yambiriirie kumomoka, undu uria moigite ni ugwati kuri ciana cia thukuru, atumia aria mohete nda na mundu wothe uria uhuthagira barabara ino. Njira no iko changamoto tondu ungi andu customer ajitete ha kumaga kwa turagia ciringi magana maigana no ru Maria-ini gukati haha ni short to Maria-ini haha goko uguo kamutwa ngota kumuri ciringi igana rure tugakiona tukirite uguo daraca ino ni gututeithia ithue. Aikari aya moigite ikinya riao ria kwiyakira daraca ino ni kuona ati thutha wa gutura mathaithaga atongoria ao mamakire daraca ino kwa miaka kihiri, makaya mao matikoretwo makiyukio ni atongoria a county na a kibururi, na nikio monete ni wega kwiyakira itanathuka makiria. Ciana ni igwete ha rũĩ, athuri makinuka hwaini kana gutenderu, so turona na tukiuritie uteithio kuma ofisi ciothe cia thirikari
na uria turoiga ni atiriri tutionete teithio tukarega na twakinya haha ni undu wa ciana citu kugwa rũĩ na andu aria akũrũ na andu arwaru kuma na gũkũ gwitũ Mũcakaĩ makanema gũthiĩ thibitarĩ turoiga twĩũnganie hamwe. Riu aikari nĩ morotete thirikari nĩ kwaga kũmathikĩrĩria nĩguo gwaka ndaraca ĩno magĩtarĩria thabarĩ ndaya iria makoretwo magĩthiũrũrũka magĩthema na ngero iria cingĩyumĩria ndaraca-inĩ ĩno. Ona ũtongoria ũrĩa wĩkuo tondũ tikũrĩkia tũrĩkĩtie ũtũteithie tondũ tuonaga tarĩ oho mokaga gwĩkagĩra kampeni moka matwĩraga nĩ tũkũmũteithia magacoka magathiĩ. Tũnogete nginya rĩu tũrona rĩu nginya ona arĩa akũrũ rĩ no marahinyĩrĩrĩkana na ithuĩ tũkĩringaga njũĩ iria cia gũthiga koe tũtirĩ handũ twĩ barabara njega tondũ kurĩte ona no ũrehire mwana agĩthiĩ thukuru ũmumagarie korwo nĩ mahingagia ciĩranĩro ndigwĩciria tũngĩrĩ haha o mũndũ angĩrĩ akĩruta wĩra ũngĩ no rĩu tondũ makoretwo magĩtwĩrĩra magatwĩra nĩ megwaka rĩu ngona tũkaga mwĩhoko nao. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wairimũ wa Njogu. University nene ya Nairobi riu nĩ thundũrĩte njĩra njagĩrĩru ya kũnina ria mũthemba wa Ipomia rĩrĩa rĩrakũrĩte mĩgũnda-inĩ mwena wa Kajiado. Aikari makoretwo magĩthĩnĩka gwethera mahiũ mao gĩa kũrĩa kuona ria rĩrĩ rĩkũraga gĩcunjĩ-inĩ kĩnene kĩrĩa kĩagĩrĩirwo gũkũra nyeki ĩrĩa ĩrĩagwo nĩ mahiũ. Ken Macharia ena riboti makĩria. Arĩithi a mahiũ kuma itũra rĩa Nduka Moja kaunti ya Kajiado nĩ mamũkĩrĩte mathomo ma ũrĩa mangĩhũrana na ria mũthemba wa Ipomoa rĩrĩa rĩkoretwo rĩkĩmanyamaria. County government washikane na national government washikane na researchers ndio tukishikana pamoja na tulete our resources pamoja tutaangamiza hii mumea. Kwa hivyo ni vizuri sana sisi wote tukate ndio hii mumea haitarudi, maana mimi nikikata mwenzangu ache bila kukata wakati ya kunyesha ama upepo inaweza leta kwangu. Mamũkĩrĩte mathomo maya kuma ataaramu a University ya Nairobi arĩa makoretwo magĩtabania ũthuthuria wa kũhukia ria rĩrĩ. Kutegemea na pale utakata mmea inaweza mea tena kama ni ya vegetative ama inaweza angamiza hiyo mmea kabisa. So tukaenda tukapata ya kwamba ukikata karibu na udongo hii mmea inamalizika kabisa. Ugwati wa ria rĩrĩ nĩ kũnyihia mũigana wa nyeki ĩrĩa ikũraga kuona rĩtambaga na njĩra nene kũrĩa kwagĩrĩirwo nĩ gũkũra nyeki. Hii ni mmea ambayo ukikuwa mkubwa hata inaathiri mpaka hata mifugo wanaweza potelea ndani na hutawapata kwa sababu hii mmea umekuwa mkubwa kama mti mkubwa. Aikari a gũkũ Kajiado manageria kũhũthĩra ndawa mĩthemba ngũrani ĩrĩa nĩ ũgwati kũrĩ mĩmera na rĩu marehoka gĩthomo kĩrĩa mamũkĩrĩte nĩ gĩkũmakũra thĩna-inĩ ũrĩa makoretwo. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Ken Macharia. Thegio Ken Macharia na mwiroreri gũkinyĩria hau tũkinyĩte twambe twĩkĩrie o hanini wona twacokereria nĩ tũgũkũmenyithia mangĩ marĩa tũrĩ namo. Na rĩu tũmũreke iharo-inĩ na kumana na ciĩko nyingĩ iria ciumanaga na mbeũ njĩthĩ kwaga wa gwĩka hĩndĩ ya mambura ma thigũkũ. Gĩkundi kĩmwe kuma mwena wa Kĩmunye gĩcigo kaunti-inĩ ya Kirinyaga gĩtabanĩtie mathako ma mũbira wa magũrũ nĩguo kũrehe andũ ethĩ hamwe. Kũringana nao mathako nĩ mamwe ma maũndũ marĩa marehaga andũ ethĩ hamwe na magakũrana taranda na makaga gwĩkuruhania na maũndũ mogomu makĩria mambura-inĩ maya ma thigũkũ. Boni wa Thuku nĩ acemanĩtie na andũ aya ethĩ na agatũharĩria riboti ĩno. Firigi yarĩkia kũhuhwo ĩkoragwo arĩ rĩtana rĩa andũ gũcokanĩrĩra hamwe makĩria rĩrĩa gwakinya nĩ maũndũ megiĩ mathako. Na mwena wa Kĩmunye thukuru-inĩ wa Mugumo nĩkuo mbeũ njĩthĩ macemanĩtie na nĩguo makagĩa na kanya ka mathako ma ndũ gatagatĩ ga timu cia gũkũ icagi-inĩ. Timu ĩno nĩ ĩkoretwo ĩkĩ-engage anake ona airĩtu a yuthi gũkũ gĩcagi-inĩ. Ũgakora mwanake rĩngĩ alternative thĩinĩ wa ũtũũro tũkamaba chance ya gũkorwo me active
na gukorwo agikara uturo healthy guku gicagi-ini tukoretwo na anake aingi tukoretwo tukireta kibaro na ni makoretwo makithaka mubira and we are bringing them together. Ni njega muno ni retaga discipline na muno ku fight maundu ma drugs thĩinĩ wa community. Also sport ni nibagia kindu kaya twitaga social gaps. So tani ndi director ni ngubota gwikaranio wega na andu monde na tukorwo twi kindu kimwe. Na ingi makiuga ati mathako ni mabata makiria mambura-ini ma mathigũkũ kuona ati ni makoragwo mari kihingo kuri mbeũ njithi aria mangikuruhania na maundu matari na uguni. Oraku ni kirabu kibotete gukuria mithako na tukabota gukorwo ni turabota anake maitu matirorera thiini wa njobi matirorera thiini wa drugs ni maroka makathaka mubira. Aingi makiuga ati mathako maya ma thutha wa thigũkũ nimo marehaga mbeũ njithi aingi hamwe na niguo magacirĩra maũndũ maria mamegie na niguo gwĩthemana na ũgwati wa ndawa na njohi matũũra-inĩ. Ayuthi ni magiaga opportunities so guku tondu ni tureducete social gap tondu ma director maingi na other partners ni moka guku na makabota kunyitanira bamwe na aria mathakaga tene aria magire mawira ni mokaga tari muthenya wa muthe twina wazee versus vijana ria athuri aria mathakaga tene kana athaki aria mathakaga tene me mawira ni mao ni moka makaletera mayuthe mito opportunities na Oracle Rangers ni koretwe a very useful tool in the community because it's a vehicle. Na kumana na uguo irabu cia icagi-inĩ igakorwo ikĩgĩa na hinya makĩria ikagĩa macambĩki na athaki a ikĩro kwa mũhiano ta kĩrabu gĩkĩ kĩa Oracle Rangers. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩmunya Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga njĩtagwo Boni Wathuku. Thengio Boni Wathuku ni undu wa riboti okuma iharo-ini na nio igututirihira mohoro maitu ma Inooro miaraho gatho cia mwanya ni undu wa we wanyitanira na ithwe ni ndirakwendithĩria miaraho miega ugithie na mbere na ukungwiri wa mambura maya ma thigũkũ ya Christmas. Njĩtagwo Gathoni Wanjihi.